Yes. Yes. My heart. Mpaka mama yangu ameniuliza kwa nini nakonda. Yeah. Na mimi nikashindwa nitamjibu namna gani kwa sababu mimi sio mgonjwa. Ni wewe vile nakutamani. Nakutamani. Mpaka nakula chakula nasikia ikioja. Yeah. Kioja maji. Ni mapenzi ya Millennials. Kwenda huko. Huko nyuma. Sina huko. Sina huko. Asa. Hata ukigira mundu ari karere reu maundu ta macio ri. Ne kurigwa nikio rauga. Kurigwa nikio rauga. Yes. Mundu ndronete guku guo social media. And andikite akauga na kiroto kimugiete muno makiria. For the last 3 days. Yes. Amekuwa akidream. Na unajua kuota sio dhambi. Lakini kuna ndoto zingine ambazo unaweza ota ikue basi ni dhambi. Kuna iroto ngirota urota kiroto tunagikorwo no kurota kama cio ni mehia. Tufataire kurota kiroto ta kiu. Taru kurota ukiruma thirikari iria iho. Ni dhambi. Iyo ni dhambi. Etiguo. Ni dhambi. Akauga atiriri for the last 3 days. Thiko ithatu. Ne akoretwo akirota kiroto kihanaine. Na gikamurigithia muno makiria. Rita ria mbere ri meonire mena andu mathomaga nao. Sometimes back. Uria uthomaga urotaga ukeona ringi wina arata mwaturaga nao. Sometimes back. Riu andi arata mathomaga nao. Na kiona mena nginya school uniform. Yes. No na kiona makihoria etagwa tenya muno etagwa ya tua. Makigira bathine yake ya thukuru ya tua. Yes. Magithie kuona nyamu cia githaka kuria weru-ini uraithia kuona taru kuria Maathai Mara. Ndiru kuona. Yes. Na kiona ona ni macuka kindu gitagwo bathi na mambiriria kuona nyamu. Anyita. Yes. Mambiriria kuona ki nyamu. Mambiriria kuona nyamu. Mario meonereine ya nyamu ri magikirwo maume kindu gitagwo bathi. Nigetha riu macione cie up closet candid. Yes. Acione sikiwa karibu hawa wanyama. Anyita. Yes. Na acokire kuona acenduka hanini hau. Na ni kwari na andu ametagwo game warden. Na game warden mari na gakari gakate gakoragwo gatari gakunikanie ka open. Akiona thiini wa gakari kariku kau. Na ni atiga aya angi agicoka akiona we mwene mena game warden acio eri mathiete wega gakari kariku kau. Ate mahura konari ya mahurire konari. Acokire kuona mamunyitanĩire mariana game warden acio makimuoha. Anyita. Na riria ahinguririe maitho wega ndigetho kire kirathie na mbere to ni muoheri onire mamunyitanira makimuikia keji-ini yari na miruthi. Anyita. No riu atanaikio ri atonya tuike ne gutonya ri ayukira githii kumatua. Anyita. Yes. That was the first day. Yeah, he dreamt. Yes. With the lions. The other dream. They were the following day. The following day na hori akirota nige. Anyita. Akiona kwao gicagi. Anyita. Na kwao gicagi ri akiona egacira-ini matuikanagiria magacoka makabata magacoka magaikuruka. Anyita. Na agetia maithikiri ya ithe. Anyita akimwira hingwenda gukinya hana. Anyita kirengerwo maithikiri ithira maithikiri anyonyorete athia kigeithagia ati andu no agicoka ri kuma na kuria riri wati gwi kindu ta thaa 11 na nuthu ri aikurukite ri ne guikuruka ikurukite inukite kwa maithikiri iguru ri akiona haria mbere miruthi na nginya twana ikomete bara. Anyita. Yes. Ati akinya bureki aguthie gwika ati gwetagwo gwika ati bureki ya maithikiri kunyita bureki ya maithikiri ri akigwo maithikiri ndiriki bureki nake haruruke nene ni miruthi ati haria kianda agithie kumekinyira ri nigetha oke tuikanire gatagati kayo ri hingo athiete pio tondu maithikiri kiri bureki
ningĩ agĩũkĩra agĩthiĩ kũmatua anyita kĩu nĩ rita rĩa kerĩ kĩroto gĩa kerĩ. The other one is the third one. Yes. Ati he saw himself in a plane. Ndege-inĩ. Na rĩu nĩ mũthenya wa gatatũ rĩu. Kĩroto kĩu agokĩte arotete wakoma. Akarota. Akiona airport. Anyita. Eki. Airport. Na akĩingĩra ndege. Na arakiuga kũrĩa athiaga. No ndege-inĩ. Ati agĩikara harĩa hakuhĩ na harĩa mũico-inĩ gĩtong'o-inĩ kĩa ndege. Hau nĩho aikarĩte. Aikara hau gĩtong'o-inĩ kĩa ndege rĩ, nĩ acokire agĩkĩigua nĩ wega aingĩre gũkũ andũ magĩteithagia ndege-inĩ. Aingĩra ndege-inĩ athiĩ gwĩteithia rĩ, agĩcoka akĩona ona harĩa arathiĩ gwĩteithia rĩ nĩ stairs ciho. Koguo akĩharũrũka nakĩ? Na stairs. Anyita. Aharũrũkĩte na stairs rĩ, enyitĩrĩire rĩ agĩtega. Anyita. Akĩgwa. Agaragara rĩ. Agaragara. Akiuma nja. Ndaumire nja ya ndege. Agĩthiĩ kwa mĩrigo. Takĩgora mĩrũthi ĩhingĩrĩtwo kũu. Mĩrũthi nĩ constant. In his dreams, yes, the lions are constant. And so arandĩkĩte akoria atauria iroto mamũtaũrĩre kĩroto kĩu. Na niĩ ndĩrategera harĩa hetagwo the comment section. Yes. Anyita. Yes. Mũndũ akamwandĩkĩra wega mũno. Anyita. Na akamwĩra wewe ni kisasi cha yule nabii ambaye alirushwa kwenye simo la simba. Yes, nikalalo mĩrũthi. Nikalalo taraki la mĩrũthi. Amwe athiĩ ethe rũciaro rwake ethe mũthima wake kũrĩa aumĩte, tondũ according to that explanation, yes, he must be no nginya akorwo nĩ rũciaro rwa mũnabii ũrĩa waikirio irima-inĩ rĩake rĩa mĩrũthi, Ngai akĩmĩhinga tũnua atĩ ũtukũ mũgima ndekire atĩa ndiamũrĩire. Na ndĩrona niĩ taramũcokeirie wega, tondũ mahinda-inĩ macio kĩroto-inĩ kĩu atarĩtwo rĩ, ndũgĩcemania na mĩrũthi maita matatũ ũkorwo ndũrĩ mũrĩ na ndũrĩ rwara, no nginya ũkorwo a dream is just a dream. No. A dream is just a dream. No. Na arĩa athomi arĩa manathoma mũno megiĩ ũhoro wĩgiĩ iroto matirĩ mahota gũtaũra wega iroto nĩkĩ no rĩu nĩgũkaga gwakĩrĩgĩrwo kana gwecirĩrio rĩngĩ ũndũ ta ũcio nĩkĩ ekĩte. Rĩu ũcio niĩ nakona niĩ kũrio nakona mũthoni ũroka haha ndarĩrie iroto ta icio cia thikũ ithatũ rĩ, ũmwĩra o wega, ũmwĩra thĩna ũrĩa wĩ mbere yaku na ndũngĩhotana naguo ti thĩna wa itherũ, nĩ mũru gũkĩra mĩrũthi. Na nĩ saĩni ũraheo nĩ Ngai, nĩ saĩni ũraheo through kĩroto. Hoya mũno, hopa sana ama sio hivyo, hata unastahili uhame. Yes. Na ujaribu kuchunguza hiyo, hao simba wanaweza kuwa ni akina nani? Pengine anaweza kuwa ni mwenye ambao mko na ndoa kwake na yeye, anaweza kuwa ni yeye, ama pahali mmeajiriwa kazini, ama watu wenu, ama ikuwe ni wale ambao mnapika biashara na wao, ama watu wenu, inaweza kuwa ni yenu wana. Lakini ustahili kuota siku 3 ambao ni mfululizo unaota na simba, hayawani unaota na hao, na unajua the king of the jungle huyo. Yes. Kama ungekuwa ukiota na vitu kama antelope, na sana inaweza kuwa ni bibi yako, kwa sababu ndiye mko naye kitandani. Yakũbangĩire gwĩka ũndũ nĩ Ngai wĩno gwatire Ngai ũrakohereria ũkamũria atĩ mbere wekire atĩ mwarĩ kũ? Twathiĩte kuona nyamũ nyanjara-inĩ ũkĩohwo. Ingĩohwo nĩ metagwo Wadeni, mendaga gũikĩria simba, mendaga kũnjikĩria simba ngĩ, na ni manyita ũguo manjikia mũira ngwĩrĩire simba ngĩũkĩra, ngĩigua nĩ ndakurwo, ngĩũkĩra ũgĩthiĩ kahinda rĩrĩ rĩa kerĩ narĩo waiga nĩrĩo kuoya maithikiri ya baba ya thoguo ũgaikũrũka, ngaikũrũka, na nĩwathire ũkĩhingia bata waku, rĩu ũkĩwahũndũka
gũcoka nĩguo wakora mĩciga no gĩthiĩ wakora mĩrũthi no kĩambata ndwa mĩkorete ya mĩkorete ndiarĩ ho na rĩrĩa ndathiĩ kũnyita maithikiri break rĩ ngĩkora hatirĩ kĩndũ nĩguo itiranyita na mĩrũthi ĩ harĩa mbere yaku ĩ harĩa kĩanda na gũtirĩ ũndũ ingĩahotire kũrũga maithikiri ĩtengerete ũguo nĩguo ngĩthiĩ o ũndũ ndakinya harĩa rĩrĩ ngĩthiĩ gũtuĩkania ũguo tondũ maithikiri ndĩkĩrĩ break rĩ ngĩhindũka ningĩ koguo na rĩrĩa kerĩ ndiarĩirwo ndiakorirwo ndamĩhutia nĩguo rĩu tũraria ũhoro wa kuona nyamũ cia gĩthaka koguo rĩu wĩ mũtitũ wĩ gĩthaka wega haya gũkũ ũngĩ nakuo nĩ kwanyu gĩcagi rĩa gatatũ narĩo nĩrĩkuga atĩ wĩ ndege igũrũ ndarĩ ndege-inĩ ngĩthiĩ ningĩ nakuo gwĩteithia rĩ rĩu haha ndambirie na kwenda gũthiĩ gwĩteithia ngĩthiĩ gwĩteithia rĩ nĩguo ngĩtindirũka ngĩgwa kwa mĩrigo ũgĩthiĩ kũrorokio nayo ningĩ nĩ mĩrũthi kumbe ndege ĩkuona ĩkuĩte mĩrũthi no ĩgĩthiĩ kũndĩ wacha tuombe umefungiwa kila mahali nyota yako imefungiwa kila mahali katika mahali tambarare kwenye nyumbani na hata inchi za nje wacha tuombe panda mbegu in the name of the Father toka kwenda kuzimu toka ukipiga kelele wathiĩ gũtarĩria na nĩwĩrwo mathiaga makauga ati mchungaji na tukaigua koma ya tumia mimi nimekuwa na ndoto ambayo imekuwa ikinitisa sana imenisumbua sana kwa muda mrefu mchungaji mpaka nikaona pengine ni lazima nikuja hapa ndio pengine wewe uweze kuniombea mchungaji. Nimekuwa nikiomba na masiba kila mahali na nimeona masiba wakati mimi tumeenda tour na wale tulikuwa tunasoma na wao nikaona nikifungwa na kuwekwa katika ile mahali siba wanakaa ndio wanikule. Kabla wanikule mchungaji mimi nikaamuka. Endelea. Hiyo ingine mimi naenda kwetu Gicagi tena napatana na wale masiba ni kama wananifuata tu. Nikawaona hata huko Gicagi niliwaona. Na sio ni wale tu hao masiba kwa sababu ni ule dume mkubwa sana na bibi wake waine na watoto wao kama 20. Wale tu ambao nilikuwa nimeona kule kichakani wakati tulikuwa tumeenda visiting ndio tu nimewaona tena nikiwa kule Gicagi. Hiyo kwanza ya Gicagi karibu animalise. Kwa sababu baisikeli nilienda kuvuka breki mchungaji haikuwa hata na breki. Kabla nikuja niwafikie ndio wanimalize mimi nikaamuka tena mchungaji. Tena hii ya mwisho hata ndio imefanya nikuje leo. Haya. Nimeingia kwa ndege mchungaji. Na tumeoda pale JKIA. Tukaingia kwa ndege. Tumeingia kwa ndege na mimi nikakaa katika ile kiti ya nyuma hata nikasikia pilot akiongea anasema tukue na safari mzuri. Mimi kufika huko juu nasikia kwenda haja ndogo mchungaji. Mimi nikaingia mahali imeandikwa toilet. Nikaanguka kwa mizigo mchungaji. Amen. Umesikia kuota na siba. Ukisikia kumeota na siba ni kusema nyota yako unaweza kuwa mtu wa maana sana hapa nchini lakini nyota yako imefungwa na ule mnyama ambaye ni mkali sana katika dunia ya Kenya. Ukaiwa toka na kuzimu toka ukilia kama ambulance toka. Akagaragara ogwo akohwo cuka Edeo ndagĩtarĩ haca ngĩmũria atĩrĩrĩ thikũ icio ithatũrĩte kĩ ukomaga thaa cigana wĩna ũndũ ũreciria ũhoro waguo mũno ũrakũgia hakiri-inĩ thikũ icio ithatũrĩ he kĩndũ ũrĩte hihi ũtarĩaga akaiga mũthenya ũcio wa mbere nĩ twarĩire makuno Gana itari kwandika makuno hallucination Oria kũngĩ ũcoke rĩu kĩroto oro kĩu
Otwarire mundu wa githi na nguyo. Ogwa Uri thai. Ndeto icio nĩ ndeto irabatara gũikaikio ritho nĩ tondũ kũringana na ndeto icio twaheo haha ũcio nĩ ũhoro ũroneka ta wĩna kĩriga. Mũndũ no nginya akorwo kwao nĩ kwarĩ na njamba nene mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩrĩ rĩake. Kwĩna njamba nene mũno na njamba ĩno nĩyo ĩrendwo yarahũke ĩrĩa ĩ thĩinĩ wake. Ũhoro ũcio no nginya ũtuĩrio nĩgetha tũtuĩrie wega na thutha wa gwake na gũkũ aumĩte rĩ no ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa iroto ici ciake na nĩkĩ arenda. Njamba ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Tondũ nĩ honeka hena njamba thuri, tondũ ũhoro arareherwo mĩrũthi ko ti mũndũ wĩna hinya angĩrareherwo indo ta ngui, indo ta mĩthige na indo ta ona mbũkũ, indo ta icio kana ng'ondu ĩmũgũthe. No gwĩcia nĩ mwaigua nĩ mĩrũthi akauma hau agathiĩ ngara kwa mũndũ wandĩkĩte nĩ ahonagia wendo. Tunatibu mapenzi, kupata kazi, kupendwa na bosi wako kazini, ndoto mbaya. Macoka agĩte macoka kũu agaikarĩrio rũa-inĩ rwa mbũri, agaikarĩrio rũa-inĩ rwa mbũri hau ũkaigua sawa basi taratibu polepole yuko hapa namuona sawa basi wacha nimjulishe basi. Asante sana wagwana. Wagwana okiroto kiria okay. Athire kanitha-inĩ nĩ kuoma athi kwa mũndũ wa ngũbia nguyo nĩ kuoma rĩu engara rĩu kwa muganga kutoka TZ kũu ndakwĩrire andũ maragia na mĩtũrirũ wĩ nyũngũ nyũngũ igĩtwo harĩa he mũndũ ũngĩ mwarora na nĩ araigua na nĩ arona no we ndũramenya wĩikarĩte mwĩna gatumainĩ aragĩrie mũtũrirũ-inĩ na muona mwambie atoe hiyo jacket. Hizo nguo ni mingi. Wagona wajafurahi. Ukaigua kwa kweli wagwana ataenda na tiba leo. Aende na tiba leo. Na arudi baada ya siku 7 ũgakonjerwo mũhu ũirũke naguo ũthiĩ ũigage gĩtanda-inĩ mĩtwe-inĩ yo rĩrĩ na mboco thĩe ũkerwo icio nĩcio ũrĩhakaga ũthiĩ ũtanakoma ũkehaka haha ngingo-inĩ ũitarĩ mwana ũkehaka nĩgetha na gakara haha ũguo thi nĩgetha mĩrũthi ĩyo yakuona ĩgathiĩ ta ngari njerũ. Nĩ maũrũra ũguo rĩ ũhoro ũcio ũgathira iroto icio Ngai akona ũrimũ ũrĩa wĩna guo rĩ kana caitani akona ndekũparticipate rĩngĩ atigana ũgatiga kũrota ũrĩraga andũ niĩ ndahoneire ngara ndathire kwa mũganga na ndonire ũguo kĩbandĩko gĩekĩrĩtwo gĩkĩngĩ-inĩ gĩa thitima ngiuga ndonye ũguo na tondũ ndĩ mũgeni ndaugĩte ndathi gwĩtio mbia ndikũruta no ndakanyone kana nĩ makoo marĩa ma kũu ndaiguire reke ngwĩre mũganga ũcio aroria kĩũria na agacokerio hau nĩ nyũngũ nyũngũ no nĩ ũramĩona hau nĩ nyũngũ no kaigua ya gwĩta nginya rĩtwa kaigua nyũngũ ya gwĩta ũmonete ũhoro
Ari ore twara irota ta icio. Oiwe ukirwo toka ukiria. Toka ukipiga nduru. Toka ukipiga nduru. Toka manyoka. Kegoya akaigua ugite ukaigua raiga hapo. No way.